Rĩa New Year. This is the second Sunday, it's the 12th day, very early in the year. Na ũyũ nĩ mwaka wa kwĩyarĩra, kwĩbanga, kambuni ciothe nĩ hĩndĩ irebanga, mĩciĩ yothe, families nĩ hĩndĩ marabanga ũrĩa marenda kuona mwaka wa 2020 ũgĩthiĩ na mbere. Na arĩa mũkoretwo mũkĩnũmĩrĩra mĩtambo-inĩ ya 98.6, tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa resolving for 2020, na nĩ tũkarĩkĩrĩria resolve thĩinĩ wa Friday, na nĩ kwaria ũhoro wa kwĩbanga, kwĩbanga, kwĩbanga. Kĩũria gĩakwa nĩ, wĩyarĩire atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ? Nĩgũkĩenda kũgwata ũgeni arĩa othe me online, ndĩmwĩre karibuni sana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani, tũtwarane na inyuĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, na tũraria ũhoro wa how to wait, how to wait, tondũ namba 20, the number 20 in the Bible, ĩtuonetie ũhoro wa andũ metereire. Maandĩko magatwĩra thĩinĩ wa Genesis 31, kuma mũhari wa 20 38, Genesis 31, kuma thĩinĩ wa verse 38 na verse to verse 41, tũkerwo atĩ Mwathani nĩ atongoririe mũndũ wĩtagwo Jacob, akĩrutĩra mamawe wĩra mĩaka 20, na akĩkorwo arutĩte wĩra, akagĩa na mũndũ gwĩtwo Lea mĩaka 7, agĩcoka akĩgĩa na Lecho mĩaka 7, agĩcoka agĩtungata nĩgetha agĩe na ũgai mĩaka ĩngĩ 6, mĩaka 20, agĩkorwo ena kĩrathimo gĩake. Rĩrĩa oimaga kwa mamawe, ndaimaga e single. Agĩthiĩ kwa mamawe athiĩte e mwanake, agĩcoka kuma kwa mamawe arĩ na atumia ake na ciana ciake. Agĩthiĩ kwa mamawe ndarĩ kĩndũ, no akiuma kũu arĩ na ũtonga mũnene mũno. Na tũgacoka tũkona thĩinĩ wa First Kings atĩ Solomon akire hekarũ na mĩaka 7, agĩcoka agĩaka gwake na mĩaka 13, thĩinĩ wa mĩaka 20 ya gweterera mwako ũrĩke wa nyũmba ya Ngai na palace, na Jakubu ahikanie, agĩe ciana, agĩe ũtonga, mĩaka 20. Ũguo namba 20 ĩronania gweterera Ngai. Na tũkĩũrania atĩrĩrĩ, how do you wait on God? Wetagĩrĩra Ngai atĩa? Tũkiuga twandĩke kiugo 20 nĩgetha ũhotage kũririkana ndũmĩrĩri ya mwaka mwerũ wĩgiĩ gweterera Jehova. Tũgĩcoka tũkĩrana wega, na no ngũcokera rĩngĩ, atĩ harĩ mũndũ ũrapostĩte thĩinĩ wa one of the social handles, akandũmĩra thĩinĩ wa my Twitter handle, nĩ @Kinyanjo, @Kinyanjo, akandũmĩra thĩinĩ wa Twitter akanjĩra, "If you are a waiter, do what waiters do." What do the waiters do? They serve. Ũngĩtonya mũkawa ũkore waiter, akũragia, "Ũrenda kĩ?" Ambagia service. And so how do you wait? Ũgweterera Ngai ũyũ atĩa nĩgetha ũmũtungate? Tondũ rĩtwa rĩu rĩngĩ rĩaku nĩ ndungata, you are servant of God. Tũkiuga wandĩka 20, T ĩroiga trust in God. Tukiuga wĩhoke Ngai. Praise the Lord. Mwaka wa 2020 nĩ mwaka wa kwĩhoka Ngai. Nĩkĩo twambatĩte kĩrĩma-inĩ thikũ 40, tondũ ithuĩ tũtirũmĩrĩire mũndũ, tũtirũmĩrĩire kĩndũ kana indo, ithuĩ tumĩte Ngai thutha. We are trusting in God. Tũkĩrora thĩinĩ wa Jeremia 17, mweri wa 5 kinya wa 8, maandĩko makiuga, kũrumwo nĩ ũrĩa, kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa wĩhokaga mũndũ, agaikara etereire mũndũ. No maandĩko magĩtwĩra thĩinĩ wa mweri wa 7, "But blessed is the one who trusts in the Lord," atĩ kũrathimwo nĩ ũrĩa ũtuĩte Jehova mwĩhoko wake. Tũkiuga ithuĩ nĩ tũkwĩhoka Ngai, tũkiuga ithuĩ nĩ tũgweterera Ngai. Na ngĩrehe challenge, ngĩũria atĩrĩrĩ, Ngai akĩaria ũhoro wa trust, we ũiguaga atĩa ũngĩikarania na mũndũ wĩhokete, atĩ mũndũ ũcio na angĩthiĩ kũ nĩ ũmwĩhokete, mũndũ ũcio na angĩkua mbia cigana atĩa nĩ ũmwĩhokete, mũndũ ũcio na angĩkwĩrĩra atĩa nĩ ũmwĩhokete? How would you feel when you have a trustworthy colleague, friend or marriage partner? Ĩ ũngĩkorwo we mũndũ nĩ akwĩhokete, mũndũ ũcio ndatindaga agĩtraki thimũ yaku, mũndũ ũcio ndatindaga akiuga thiaga mbia nĩ cigũka na ng'ania, mũndũ ũcio ndakoragwo agĩkwĩra no kinya ng'ania akorwo haha e mũira, mũndũ ũgũtrustĩte, how do you feel when somebody trusts you? Then how do you feel when you are trust, you can trust somebody? Na thĩinĩ wa kwaria ũhoro wa trust, ũkiuga God is trustworthy. Ngai oiga nĩ egũgwĩkĩra, ndarĩ thĩna, nĩ egwĩka. Tũkĩũrania on our side, can you be trusted by God with stuff? Can you be trusted? Ngai no akwĩhokere ngari, Ngai no akwĩhokere mũtumia, Ngai no akwĩhokere ciana, Ngai no akwĩhokere nyũmba, Ngai no akwĩhokere karia, Ngai no akwĩhokere mbeca. No wĩhokeke in this new year as a waiter or a waitress? Tũrorania atĩrĩrĩ, are we trusting in God? Mwĩhoko waku wĩkũ? Praise the Lord. Rora ũrĩa mũriganĩtio, mũrie, mwĩhoko waku wĩkũ, brother or sister? Wĩhokete mbia kana kũndũ kana indo kana atĩa? Ah, is your trust in Jehovah? If your trust is in Jehovah, maandĩko makiuga, you shall be like a tree planted along the streams of waters, atĩ mũtĩ ũcio ndũmaga, no nĩ ũgĩaga na mathangũ maruru na ũgaciaraga season yaguo. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, what are you doing to build your trust? How are you refocusing so that you can build your trust? Ũndũ wa kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa W, ũkĩmenya ũrĩa ũbatiĩ gweterera Mwathani rĩ, you must watch your life. No mũhaka ũmenyerere mũtũrĩre waku. Na tũgũthoma thĩinĩ wa Timotheo wa mbere 4 mũhari wa 16, thĩinĩ wa First Timothy 4:16, ũrĩa Paul aririe ũhoro wa kũmenyagĩrĩra mũtũrĩre. Ndũkae kũriganĩrwo, mũrũ na mwaithe witũ, atĩ mũtũrĩre ndũrĩ spare. Ũtũraga ũmũthĩ na ũmũthĩ ndũgacokerwo, na ũrĩa ũgũkũra ũmũthĩ ndũgacoka na thutha. Your life can only be lived once. Gũtirĩ mũndũ mũtumia ũngĩtuĩka mũirĩtu, gũtirĩ mũthuri ũngĩtuĩka mwanake, na gũtirĩ mũndũ mũkũrũ ũngĩtuĩka mwĩthĩ. We must know that life is original, na ũgĩtũra mũtũrĩre ũkamenyaga you are living original and it is permanent. Ũrĩa mũtũrĩre ũhana, mũtũrĩre ti ndama, mũtũrĩre no kinya tũtũre. You must watch your life. No mũhaka ũmenyerere mũtũrĩre waku. Harĩ ũndũ Paul atwĩrĩte thĩinĩ wa First Timothy, thĩinĩ wa verse 16, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, wĩmenyagĩrĩre na ũmenyagĩrĩre ũrutani waku. Wĩmenyagĩrĩre, watch your life. Ya Gĩthũngũ ĩroiga "watch your life", na part ya kerĩ akoiga na ũmenyagĩrĩre ũrutani waku. Ũguo aroiga watch your life and watch your doctrine. Wĩtĩkio waku ũũmenyagĩrĩre, amu wona weka ũguo nĩ ũkwĩhonokia we mwene na ũhonokie andũ arĩa magũthikagĩrĩria. When you watch your life, when you watch your faith or your doctrine, ũkwĩhonokia we na ũhonokie arĩa othe makũrũmagĩrĩra kana arĩa magwĩtĩkĩtie. Paulo akaria akoiga no mũhaka tũmenyerere mũtũrĩre. Kũrĩ andũ marathaka na mũtũrĩre, na caitani nĩ okĩte nĩgetha athakie, arehe ithako mũtũrĩre-inĩ. Ndũngĩthaka na kĩndũ real. Ndũngĩũka haha na ngirathi ya tawa kana ngirathi ya cai wambĩrĩrie kũmĩikia igũrũ na nĩ ngirathi. No ũke haha ũkĩruta kana no wĩke abracadabra. Mũndũ ambagĩrĩria na plastics, ambagĩrĩria na indo citangĩkua kana itangĩatũka. No nĩ kũrĩ andũ marehagĩrwo ithako nĩ caitani na wara wake, ũkambĩrĩria gũthaka na mũtũrĩre, ũkambĩrĩria gũthaka na a real thing. You don't experiment with the real, you rehearse with dummies. Wambagia kũruta wĩra na kĩrĩa ũtanamba gũtonya in the real thing. Ndũngĩambĩrĩria gũtest kana ngiri no ĩhĩe na ngiri ya ma. Ndũngĩũka atĩ kũrora atĩ kana mwaki nĩ mũhiũ, atĩ kana rũrĩmĩ rũrũngũ, no atĩ ũrageria gũtest heat ya mwaki na mbia. Ĩĩ, nĩ ũcaria iratathi rĩa ngathĩti ya 89 ũke ũtesti nayo, wona yakana ũmenye mwaki ũcio nĩ mũhiũ. No ndũngĩũka atĩ ngiri, atĩ ndĩrenda kũmuonia ngiri ndĩngĩhĩa. Ĩĩ, nĩ kũhĩa, na ngiri nĩ mũcara na nĩ mbeca, na no ĩkorwo kinya ĩtaithi ya 10,000. And so mũndũ ndatestaga na mũtũrĩre rĩo. Na ũũ nĩguo Paul arera Timotheo, akamwĩra, "Timothy, my son and the minister of the church of Ephesus, watch your life and watch your doctrine closely. Persevere in them, because if you do, you will save both yourself and your hearers." Hĩndĩ ĩrĩa warora mũtũrĩre wa mũndũ, arĩ na rĩo itũrega kũmũririkania atĩ mũtũrĩre waku ti waku, mũtũrĩre waku nĩ witũ. Praise the Lord. Na rora ũrĩa mũriganĩtie ũmwe, mũtũrĩre ti waku, nĩ witũ. Mũtũrĩre ti waku, nĩ witũ, tondũ no ira tu Peter ararĩ single, no ira tu Jose ararĩ single. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrahũthĩra ũguo maybe online nĩ tondũ aya nĩ anake a kanitha arĩa mahikanĩtie, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Jose nĩ mũthuri wa Shiko na Peter nĩ mũthuri wa Mercy. Kana tiguo tũroiga ũguo rĩ? Rĩu mũtũrĩre ti waku personal. You will affect others by what you do. This is why you must watch how you live. Praise the Lord. Korwo Korwo nĩ niĩ ndĩrorio ndĩhingĩrĩte nyũmba gwakwa, no njĩke ũrĩa ingĩenda, but I have no private life or public life. My life is now about people and no longer about myself. Na nĩ tũgũkinya handũ ũkore rĩu we ndũikaraga oro ũguo, wĩ nyina wa mũndũ, wĩ ithe wa mũndũ, wĩ brother ya mũndũ, wĩ sister ya mũndũ, wĩ mũtongoria hana na wĩ mũndũ wa ng'ania. You must watch your life. Mũtũrĩre ũrĩa ũratũra, ndũngĩthiĩ ũkiugaga nĩkĩ kĩratũma mũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre wakwa, na mũtũrĩre nĩ wakwa, ti waku. Njigua wega, ti waku, na angĩkorwo nĩ waku ũtweherere, no as long as wĩ gatagatĩ gaitũ, wĩ ũmwe witũ. Mũtũrĩre waku nĩ ũtũkoniĩ, mũtũrĩre witũ nĩ ũgũkoniĩ. Praise the Lord. You must watch your life. No nĩguo Paulo aroiga, tondũ wamenyerera mũtũrĩre rĩ, ũkwĩhonokia we na ũhonokia arĩa magũthikagĩrĩria. Kũrĩ andũ moigaga matingĩhonoka tondũ nĩ marorire andũ mĩtũrĩre yao, nao andũ acio magĩciria mĩtũrĩre nĩ yao, matimenyaga andũ arĩa mahingĩrĩirie na kũu nja na andũ arĩa matũmaga kĩhonoko kĩmenwo, tondũ nĩ meciririe mĩtũrĩre nĩ yao. Mĩtũrĩre nĩ itũ hamwe na andũ arĩa Ngai atũhete. Praise the Lord. Mũtũrĩre ti wa mũndũ. Niĩ no mũhaka ndĩmenyerere ũrĩa njikaraga, tondũ wona ndainũka kwa Pastor Lea, arĩnjũria ta mũtumia wakwa itherũ rĩu uma narĩo, arĩnjũria mathaa maya, arĩnjũria thimũ ĩyo, message ĩyo, arĩnjũria kĩna na kĩna, because I'm no longer for myself. I am owned by somebody else. Praise the Lord. I do not live for myself anymore. I even live for God who called me. Praise the Lord. Tutire aika, tutire a ithuĩ, tũrĩ a ithuĩ othe. Tutire a niĩ, rĩu tũrĩ a ithuĩ othe. Ta rora ũrĩa mũriganĩtio mũrĩ, ndũrĩ wa we, ũrĩ witũ, na rĩu we ndũrĩ wa we, ũrĩ wa ithuĩ. Wewe ni sisi. Ambĩrĩria kũmwĩra wewe ni sisi. Ambĩrĩria kũmwĩta na plural. Wewe ni sisi na mimi ni sisi. Kwa hivyo sote tunahusika pamoja. We must watch our lives in 2020. Praise the Lord. Na waga ku watch life, ona ũngĩhũthĩra mũhano wa ma, nĩ atĩ kũrĩ mũndũ ũbutĩtwo wĩra tondũ kũrĩ andũ magũthiĩrĩire, because their lives affect your life. Praise the Lord. Kũrĩ andũ matakomaga magĩcaria ũrĩa ũngĩũka thĩ, because your life affects them, and so we must watch our life. Tũtige gũthaka na karata ka mũtũrĩre, tondũ mũtũrĩre ũtũragwo rita rĩmwe. Harĩ ũndũ Paulo oigaga thĩinĩ wa Filipi 2, thĩinĩ wa Philippians chapter 2 verse 12 to 13. How do you watch your life? The Bible says in English version, "Therefore, my dear friends, as you have always obeyed, not in my presence but now much more in my absence, continue to work out your salvation with fear and trembling, for it is God who works in you to will and to act in order to fulfill his good purposes." Praise the Lord. Paulo akoiga rĩu ũhoro wa ũhonokio, it is in fear and trembling you are watching your life. Thĩinĩ wa Filipi 2 mũhari wa 12 and 13, maandĩko macio magatwĩra, Kim na ndũrandwara wega, thĩinĩ wa maandĩko macio magatwĩra, "Therefore, my dear friend," hakĩrĩ ũguo arata akwa arĩ na rire witũ, ta ũrĩa mwanathĩka rĩrĩa itarĩ ho, no nĩ kinya rĩrĩa ndĩ ho, rutagai wĩra wa ũhonokio wanyu mũgĩtigagĩra na mũkĩinainaga, with fear and trembling, tondũ nĩ Ngai ũrutaga wĩra thĩinĩ wanyu. Praise the Lord. Kĩrĩa gĩgũtũma watch your life, kĩrĩa gĩgũtũma ũmenyerere mũtũrĩre waku, nĩ tondũ Ngai nĩ araruta wĩra thĩinĩ waku. Praise the Lord. Kwĩna hinya ũraruta wĩra thĩinĩ waku. Niĩ mwandora to Kĩnyanjui ũrona, you must see the man of God in me. Praise the Lord. And for you to see the man of God in me, you must see the life that I live. Na no kinya naniĩ prove myself that I am a man of God. Praise the Lord. And in 2020 ngoretwo ngĩra Mwathani, "Oh God, ndeithia gũkũrora kũmenyerera mũtũrĩre wakwa, tondũ andũ arĩa arwaru no kinya mahone." Praise the Lord. Itumumu no kinya cione, arĩa mataiguaga maigue, arĩa mathĩnĩte manyamarũrwo, arĩa mahinyĩrĩirio mambarario, arĩa makuĩte no kinya mariũke. Praise the Lord. As a man in God, I must watch my life closely, tondũ life ĩrĩa ndĩratũra ti life oro ũguo. No kinya Kinya nyambĩrĩrie kũria, am I getting deeper in the Lord? Hana atĩa Joseph rĩrĩa arĩ nyũmba ya Potiphar na mũtumia wa Potiphar akĩrehe itherũ? Jusufu harĩ ũndũ erire mũtumia ũcio, akĩmwĩra, "Niĩ ndingĩhia Ngai, I am watching my life." Praise the Lord. It doesn't matter whether I'm a house boy in your house, the first lady, get me clearly, I am watching my life and my doctrine closely. Praise the Lord. Na kumagia na hau, mũtumia wa Potiphar ndoĩ atĩ kamwana gaka karacera nyũmba gagatũmwo geke ũũ, geke ũũ, geke ũũ. Mũthenya ũmwe Potiphar na mũtumia wake na famĩlĩ yake nĩ makamũinamĩrĩra his excellency in the prime minister's office in Egypt. Praise the Lord. No rĩrĩa Jusufu arorire mũtũrĩre wake, he lived to be who God was working out in him. Praise the Lord. Ũguo Paulo aratwĩra atĩ mũmenyagĩrĩre ũhonokio wanyu na mũũrutagĩre wĩra mwena gwĩtigĩra na kũinaina, nĩ tondũ Ngai nĩ araruta wĩra thĩinĩ witũ. Praise the Lord. Haha he mũndũ Ngai araharĩrĩria na rĩtwa rĩaku rĩ rũraya. Praise the Lord. Rĩu Mwathani akũigĩte wetereirio. When your time comes, you shall fly out to be who God is working you to be. Praise the Lord. Harĩ mũndũ wĩ haha wetereirwo kũndũ level-inĩ cia igũrũ. Ũguo you must watch your life. Na rĩrĩa mũndũ arehe itherũ rĩa mũtũrĩre, ũbatiĩ kũmũrora maitho, ũkamũserve na information ĩrĩa atoĩ, ũkamwĩra, "My sister, no nyende tũcambie nawe, but I'm watching my life closely in 2020." Praise the Lord. No nginya ũkamũrora, ũkamwĩra, "My brother, no nyende twĩke 1 2 3 nawe, but I am watching my life because I know tomorrow I'm becoming somebody." Praise the Lord. Oh, ũranyona I am so available. Ũmũthĩ no wende kũnjarĩria na thimũ na ndĩmĩoe, ũmũthĩ no wende kũnyona wabici na ũnyone, ũmũthĩ no ũnjĩte gwaku na njũke, but wait a minute, I'm watching my life. Harĩ hĩndĩ ũkanjaria ũnjage. Praise the Lord. Tondũ Ngai nĩ arakũharĩrĩria for bigger things, and you shall rise from the ordinary to the extraordinary. Praise the Lord. You shall rise from nobody to being somebody. You shall rise from nothing to that something. God is working out your salvation. Praise the Lord. Kũrĩ na ũndũ Ngai arakũrutĩra wĩra na ndũkae kwĩhira ũikarĩte hau. Watch your life and watch your faith. Praise the Lord. Maũndũ maya merĩ no kinya ũmemenyerere mũno, mũtũrĩre waku na wĩtĩkio waku. Maũndũ maya mothe me thĩinĩ waku, mũtũrĩre waku wĩ thĩinĩ waku na ũhoro wa wĩtĩkio wĩ thĩinĩ waku. No kinya ũmenyerere wĩtĩkio, tondũ kĩrĩa gĩgũgũcenjeria mũtũrĩre nĩ wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Praise the Lord. Kĩrĩa gĩgũtũma ũcenjerio mũtũrĩre, it is the faith. God works our faith. Ngai ahingagia ũndũ na wĩtĩkio witũ. Maandĩko magatwĩra it is impossible to please God without faith, nĩ tondũ ndũngĩhota gũkenia Ngai ũtarĩ na wĩtĩkio. No rĩrĩa wamenyerera wĩtĩkio waku, Ngai nĩ agoka rũciũ na nĩ agacenjia mũtũrĩre. Praise the Lord. Rora ũrĩa mũriganĩtie, mwĩre, "Watch your life, watch your life." Menyerera mũtũrĩre waku, ĩtĩkĩra kũmenyerera mũtũrĩre waku. Maandĩko magatwĩra atĩ thĩinĩ wa Thimo 4 mũhari wa 23, menyagĩrĩra ngoro makĩria ma wĩgitĩri waku wothe, wĩmenyagĩrĩre ngoro, nĩ gũkorwo nĩ na thĩinĩ wayo ihumo cia muoyo ikoragwo irĩ. Mwathani arogocwo. Wĩmenyagĩrĩre ngoro nĩ tondũ nĩ na thĩinĩ wayo. The Proverbs 4:23, "Keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life." You must watch your life. Mũndũ ũmwe araria handũ thĩinĩ wa social media, aroiga atĩ no ũhoe Ngai maita 200 na rũciũ bado ũkorwo ũhana o ũguo ũrahanaga. No wĩte Ngai thikũ 40 na oke ũgakorwo ũrĩ all the same man, tondũ he maũndũ merĩ matatiganaga, the character and the content. Praise the Lord. Nĩ gũkorwo kĩrĩa gĩtũmaga mũtugo wa mũndũ ũmenyeke nĩ mĩthiĩre na mĩkĩre na mĩikarĩre ya maũndũ. Your character is the content of your actions. Na ũguo ũikaraga ũhana, mũndũ ũcio nĩwe umagĩra mbere ya Ngai akahũra ihoya rĩkaruta wĩra. Praise the Lord. Akoya microphone ta ĩno nĩ tondũ ngoro-inĩ yake nĩ mũndũ wa ciĩko na mũndũ wa ũgima na mũndũ wa wĩtĩkio thĩinĩ wa Ngai. Oya microphone ĩno, eka ũguo, andũ makambĩrĩria kũhona na kũhonoka. Praise the Lord. Because your character must match who you are. Wewe, the character is the content of your actions. No mwaka you must watch your life as you watch your faith. Praise the Lord. No kinya ũmenye wĩũ thĩinĩ wa wĩtĩkio. No ndũngĩkorwo atĩ ũmũthĩ wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ na rũciũ ningĩ wĩ kĩgongona kĩngĩ gĩa street-inĩ. No nginya ũtue itua uge, "I'm not just watching my life, I'm also watching my doctrine." Praise the Lord. Mũndũ ũroiga nĩ hoete thikũ 40 nyingĩ but nothing changes, but this one, for 2020 I have a secret. I'm watching my life. Praise the Lord. I'm watching my life. Ũguo kũrĩ mũndũ ũrĩa arikagwo mũcukane, ũkarora hau gĩkundi kĩu kĩa njukũ, ũkamera, "You know what, my friends, I'm watching my life." Praise the Lord. Tondũ twahota gũthiũrũrũka, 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 no ndũrĩ kũndũ ũthiaga, tondũ umaga kanitha-inĩ ũgathiĩ to the same narrative, ũkoima kanitha-inĩ ũgacoka the same marketplace, ũkoima kanitha-inĩ ũgacoka the same neighborhood. Your attitude has never been worked out. Your faith has never been challenged. Ũikarĩte oro ũguo ũguo, gũthiũrũrũka ũthiũrũrũke, Ngai ndarĩ ũndũ areka. You must watch your life. Praise the Lord. Na mũndũ angĩkwĩra wĩmenyerere, yagĩkwĩra ta ũrĩa koiga wĩmenyagĩrĩre, it means that there is looming danger. It means that somebody somewhere never watched and something bad happened. It means that faith without watch, then it is weak and it is hollow, it is deceptive and it is empty. Noguo nĩ kuga you must watch your life. If you are not empty, you must watch it. Praise the Lord. No nginya wĩre Jehova, "I have something to watch." Mũtumia wĩ nyũmba ĩno mũhiku, no mũhaka uge, "I must watch my marriage." How do I watch it? I watch it by watching my life and watching my faith. Praise the Lord. Mũthuri wĩ nyũmba ĩno wĩna mũtumia, you must watch your wife, watch your children, watch your behavior, because somebody is coming after your character. Praise the Lord. No mwaka wĩ ũria ũkĩhũra biacara, andũ arĩa ndĩ nao nĩa. You must watch your life there even as you move on with your work. Ũkeyũria, "Are they making me make it or what are they doing in my life?" You must keep watching because something can be lost. Praise the Lord. Oya guoko gwaku ũguo mbere ya Ngai, ĩra Mwathani, "Ndeithia kũmenyerera mũtũrĩre wakwa, ndeithia kũmenyerera wĩtĩkio wakwa." We nĩ wĩgweta mathĩna marĩa magũkoraga. Ĩra Mwathani, "God, help me to watch my life closely, to watch my faith closely, to believe in you, Jehovah God." Mwathani, nĩ tũrakwenda, nĩ tũragweterera. Thĩinĩ wa 2020 we are watching our lives. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mwathani arotũhingĩria na arotũiguĩra tha. Praise the Lord. How are you watching your life? Mũtũrĩre waku ũraũrora atĩa? Werora gĩcicio-inĩ rĩ, who do you see? That is the man to guard in fear and trembling. Ũkĩambata kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩa thikũ 40 rĩ, who is going up that mountain? What are you going up the mountain with and for? Are you carrying your life? Ũkĩambata kĩrĩma-inĩ, mũtũrĩre tũigatinie. I am a constitution of so much. So many people look up to me. So many people make me. So many people are just checking on my life. Ũrathiĩ ũgakora kinya ona thĩinĩ wa Facebook you have more than 5,000 followers. Wathiĩ Instagram, more than 1000 followers. Wathiĩ thĩinĩ wa Twitter, so much following. Wathiĩ everywhere, people are looking at you, on you. How are you watching your life? Praise the Lord. How are you watching your family? How are you watching your faith? Ũharĩrĩkĩte atĩa thĩinĩ wa mwaka ũyũ? Is it a normal year? Ũkĩrĩte ũkona mũtũrĩre no kawaida, thiĩ ngacarie wĩra, thiĩ ngatware CV ciakwa, thiĩ ngeke ũũ. No, life is not like that. Praise the Lord. Life is precious. It is lived once. We must know about kinya thĩinĩ wa katiba itũ, even in the preamble, yaragia ũhoro wa the sanctity of life, yaragia ũhoro wa the Bill of Rights for people to live, atĩ kinya mũndũ gwĩka abortion no ohwo, mũndũ kwĩita no ohwo, tondũ life must be protected and saved. What are you doing about your life? Are you serious about it? Airĩtu arĩa mwĩ gũkũ kũhika, it is about life. How are you prepared? How are you securing your marriage? How are you securing your husband wherever he is? You must watch your life. Praise the Lord. Ũguo mwanake wĩ gũkũ, nĩ ũreharĩrĩria, nĩ ũrĩhikania, ndũĩ no ũhikanie ũkorwo wagĩra gĩa kũnina mũtũrĩre waku. Ĩtĩkĩra kũ watch your life. Wĩre Mwathani, "Whoever I will unite with is a savior, is a value addition thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa." Mũtumia wĩ gũkũ, you have so much. Nĩ ũra watch your life. Mũthuri waku nĩ ũramũrora kuma maru-inĩ wega, nĩ ũramũria ciũria iria ciagĩrĩire, because you are watching your life already. Nĩ ũkomitĩte kũrĩ we mũthuri wĩ nyũmba ĩno. How are you watching even your wife? Are you making that girl to be beautiful without stress and depression? Are you watching your life now and beyond? What are you doing as you watch your life? As a businessman, wĩkĩruta biacara ĩyo rĩ, what can you project and see in 10 years to come? How will be your life? Are you watching your life as you do what God has blessed you to do? Tondũ ũhoro wa mawĩra na ũhoro wa mbeca nĩ kĩrĩa Ngai akũhete. Ĩakorwo nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo thĩinĩ wa kũu ũrarutĩra wĩra, are you watching your life? Can you see yourself beyond the four walls of your office and your employer? Nĩ ũreyona atĩ nĩ ngoima gũkũ na ngoima na experience ĩno, thiĩ nga establish maũndũ makwa mbere? How are you watching your life? Are you just living for today? Ũkoiga, "Ah, niĩ rĩ, angĩkorwo mũthĩ ũcio no ane ngiri rĩ, niĩ ndirĩ na thĩna." Nawe ũkeneana ngiri yaku ndĩrĩ na ruo ta ngiri yake. Ngiri yake nĩ maratathi na no athiĩ agĩre ingĩ ATM-inĩ kana athiĩ arute wĩra amĩone, no yaku yabunjwo nĩ yabunjĩka. You know what I mean as a family counselor. Ũkwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩu ũraruta nĩgetha gũtuĩke nĩ ũrarora mũtũrĩre waku? Praise the Lord. Rora ũrĩa mũriganĩtie, ũmũrie, "Are you watching your life?" You know why you need to watch your life? Ũrabatara nyũmba tondũ wĩ muoyo, ũrabatara nguo tondũ wĩ muoyo, ũrabatara ngari tondũ wĩ muoyo, ũrabatara gũcera, gũthiĩ holidays tondũ wĩ muoyo, ũrabatara school fees ya ciana tondũ wĩ muoyo, ũrabatara maũndũ marĩa mothe ũrabatara kinya thayũ tondũ wĩ muoyo. If you don't watch your life, everything else will never make sense, because you shall not be around even to see the sense in it. No mũhaka watch your life, wĩyũrie 2020, ũikare thĩ in your resolution, uge, "Ũndũ ũmwe ndatua is to mind my life." Praise the Lord. And so anyone who comes to my life must answer questions. Mũndũ ũratonya mũtũrĩre-inĩ wakwa no kinya acokie ciũria cigana ũna. No mũhaka ndĩmũrie, "My brother, nĩ wandũmĩra friend request, what do you have?" Mũndũ wothe ũroka mũtũrĩre-inĩ wakwa, whether even on social media, thiaga thĩinĩ wa profile ya mũndũ ũcio, nga ũyũ nĩ andũmĩire friend request, no ũyũ ndĩramũ admit thĩinĩ wa category of my friend, because what is he bringing on the platform of that media handle? Mũndũ akĩhũrĩra thimũ, "Pastor, ũrĩa ũkuo," nyambaga gũthikĩrĩria twanjana nake atĩa, nĩgetha angĩkorwo nĩ kũrĩ andũ moyaga thimũ yaku kinya rendio-inĩ, ũkona oya thimũ, "Pastor, he karĩ we uhu," ũkoya yakwa ĩyo nĩ kũrenga nengaga, tondũ ndaima na ũndũ wa kũnjĩra nĩ kũmaka maka atĩ no njoe ũguo, nĩ kũgeria kũgeragia kana no ate mathaa makwa, na niĩ ndirĩ na maingĩ ma gwĩtanga, ngamĩrenga, tũgathiĩ na mbere na mũndũ ũcio ũngĩ. You must watch your life. Life is about time. They are all four lettered words meaning the same, that life is about time and time is about life. Praise the Lord. And so you must watch your life. Ũracera nao nĩ acio ũinvitaga gwaku mũciĩ, moka nĩ atĩa mekaga? Tondũ kaingĩ kĩrĩa gĩtũrĩaga nĩ kĩrĩa twakaribicire mĩciĩ, tũgĩkĩrugĩra cai, tũgĩkĩra ũngĩenda kũrara no ũrare, tũgĩkĩra ũngĩenda kũhũra thimũ no ũhũre, tũgĩkĩra ona thaa 3 cia ũtukũ no ũndũmĩre ka message ga itherũ, tũgĩge tũgĩtĩkĩria ũguo. And so today you look at your downfall and you can track it. How did you get all this way? You began somewhere. You never watched your life. Andũ arĩa manatũma tũrĩre ona thĩinĩ wa ihiko citũ, andũ arĩa manatũma tũrĩre ona thĩinĩ wa biacara, andũ arĩa manatũma tũrĩre itũra rĩrĩa tũikaraga, we can put a story up ũrĩa twambanĩrĩirie nao, na nĩ wonaga ndariri cigĩkwĩra kĩrĩa kĩnũmĩrĩire gĩtirathiĩ kũndũ. Ũkona, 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 I'm watching even the life of VOG. Praise the Lord. Atĩ kĩrĩa kĩngĩkuhĩrĩria kũrĩa ũtungati ta ũyũ wa ũhonokio wa andũ aingĩ ũũ, ona niĩ ndĩgĩkũrĩire maitho ũguo. I'm watching you. Praise the Lord. We are watching one another. Atĩ kĩrĩa kĩngĩ ũngĩona harĩa caitani ekũgerera, ũkahiũka ta rũheni, ũkahinga irima rĩu na ũkoiga nĩ gũthiĩ tũrathiĩ. It doesn't matter how much you lose and how many goes away. With God you are a majority. Praise the Lord. Ngai no ahote gũgwĩkĩra ũrĩa andũ 1,000 mangĩgwĩkĩra, ameherie agwĩkĩre wiki, tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Ndamũhoera mwahoya Ngai amũhe arata ega, Ngai amũhe andũ megwaka mĩtũrĩre yanyu, Ngai amũhe andũ megũteithia iroto cianyu, Ngai amũhe andũ mekũmũhe hinya wa gwĩtĩkia, Ngai amũhe andũ mekũmwĩra no mũhote, tondũ thĩinĩ wa mahoya there is no limitation with him who is on that mountain. Mwathani arogocwo. Kũrĩ andũ mahomereirio gũkũ because you are not watching your life. You have allowed so many people to advise you. Brother cia mũthuri waku no nginya ciĩtĩkĩrie. Akorwo nĩ mũkũgũraga kĩndũ na mũtumia waku, akorwo mũtumia waku nĩ mũkũgũra kĩndũ nake, no nginya mwambe muoe mũkwa tarĩ ndeto, mũthiĩ mũkorie mũciĩ kwa guka kana nĩ wega. Ndamũhoera Ngai amũhe njĩra cianyu cia kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũrabatara gũ-consult mahinya macio. Watch your life and watch your doctrine. Cenjerie mũtũrĩre. Praise the Lord. You are there. You don't need a committee to tell somebody you are offending me. Ndũrabatara kamĩtĩ atĩ ũthiĩ ũgathuthurie kũmwĩra atĩa. Mwĩre ũrĩa ũbatiĩ kũmwĩra. Akorwo nĩ no, mwĩre nĩ no. Na wona tena makĩria ma hau, mũrie no yandĩkagwo N na O. Nĩ part ĩrĩkũ ũtarataũka, brother? What part of no don't you understand? Is it N or O? Ũguo kuga atĩ mũndũ nĩ ũmwĩrire ca acoke arũmĩrĩrie text. Ndĩroria wũi-ĩ, kana nĩ ũcenjirie nĩ meciria marĩkũ mangĩ itaima namo rĩrĩa ngugaga ũguo ũranjĩra ngakon kahe mũndũ ũngĩ njigĩte mũciĩ gũthiaga kũria ũru wĩwe. The person you face is the person online. Praise the Lord. The person you met on the street is the person preaching on the altar. I have no double lives. This is me today, night, every day. Na wona wamenye koguo ũrĩtonyaga handũ kinya andũ magĩcukana ũkona makinya noguo, tondũ marenda ũrehe agenda yaku ĩrĩke ũthiĩ o matigwo na agenda ciao. Na ũguo nĩguo tũrahoya. You must watch your life and watch your faith. Praise the Lord. Nĩgetha hinya wa Ngai wambĩrĩrie kũruta wĩra mũtũrĩre-inĩ waku, nĩgetha kĩrĩma ũtarĩ wambata ũkĩambate, you must know it is about you and God and the assignment ahead of you. Praise the Lord. Can you imagine? I'm a father of 3. I have a wife. This is a whole church. There are so many watching online and others waiting for us way, way away. And they are looking at you. They are saying, man of God, how do you get to us and save us by the gospel? And I am here very confused on what to say, no or yes. Am I a ready candidate? Nĩ harĩrĩkĩte? Ndiharĩrĩkĩte. Atĩ wĩ hau thaa ici ũrageria kuga nĩ ngatwara mũtoka mwega, nĩ ngaikara itũra rĩna, nĩ ngeka ũndũ mũna, no ũkĩrora kinya tũcukũ na andũ arĩa ũracera nao nĩ kũhuria mũrahuria, mũraciraji kĩara. Rora ũrĩa mũriganĩtie mũrĩa nĩ kũhuria ciara. If I am an eagle, I am connecting with the eagles. If I must get to another level, I'm watching my life because I must match the next standard. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Praise the Lord. And so I must match what I'm aiming at. And one of my beautiful statements of 2020 is that you cannot have a mosquito skeleton and expect elephant's flesh. You cannot. You will suffer from elephantiasis. You can't. You just can't. Ndũngĩtrustĩra Ngai milioni 100 na ciringi 10 kũheire stress gũkũ tũikanithe no tũgĩcirĩra ciringi 10 ũragire. Rora ũrĩa mũriganĩtie ũmwĩre, you must be build the framework. Watch your life. Praise the Lord. Help your husband to dream big. Help your wife to dream big. Help your children to capture the big dream. Help yourself to see the next level because you are watching your life. Praise the Lord. You must allow yourself to be in charge of your life. No mwaka wĩyũrie, who am I? Gwĩ tũmĩrimũ tũtabatiĩ kinya gwĩtĩrwo pastor. Mĩrimũ ta homa, mĩrimũ ta nyenje nyũmba. Ndũbatiĩ kwĩra pastor rũgama na niĩ gũkũ nyenje nĩ ta cia gũtũmwo. Ũcio ti ũndũ, thiĩ ũgũre ndumu ĩ. Thiĩ haha Jack mĩrũo ya ndumu, thiĩ ũhũre nyamũ icio. Ona mũthenya ũmwe no ũhinge wĩra mũthenya wa holiday, gũrĩra ciana matiripas o mũndũ o mũndũ. Itĩ ciothe nĩ irutwo nja. Rihai nyamũ na slippers. Hũrai nyamũ icio, hũrai nyamũ icio. Kũrĩ maũndũ matabatiĩ kwĩhingĩrwo thikũ bote. Watch your life and know what do you need and get it to the mountain of Jehovah. Praise the Lord. He maũndũ ũtarabatara kwĩhingĩra thikũ bote. Ti pastor, ndaigua mama akĩhũrĩra redio-inĩ, pastor, rũgama na ithuĩ. Niĩ ndĩrona nyenje ici tarĩ cia gũtũmwo. We akorwo nĩ ũranyona hau gũtirĩ nyenje ĩngĩtũmwo. Nyenje ĩratũmwo nũ yũke ĩke tondũ ndĩrĩaga mũndũ. Thiĩ riko eheria mbirika iria itarĩ thambie. Oya mbaũ iria mbuthu. Eheria plastic nyũmba iria itagĩrĩire. Ndũngĩkorwo ũroiga atĩ Ngai nĩ akahe nyũmba njega kũrĩa Runda na kĩraĩ gĩatũku kĩna mĩeri ĩtatũ nyũmba. Nĩkĩ gĩkaga nyũmba? Gĩkĩhato nĩ gĩatũku ona ũrathiĩ kũhetũka ũguo wonage ciara ciana cinjohe ciara bandage tondũ mũndũ athecirwo nĩ mũtĩ wa kĩhato ũtũraga rungu. Hihi nĩ pegi cia gwa rungu ĩrera mwana ndũgĩtonye ũrute nawe tondũ kinya mũtĩ ndũteaga wa kunĩka waikirie rungu mwana agĩtonya ũguo aroima na thũngũria igana ũguo tetenasi ĩrĩa aratwarwo nĩ ya 5,000. Rora maũndũ maku harĩrĩka ta mũndũ ũrathiĩ nyũmba nene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Praise the Lord. You know, no, you must act in a way, in a manner that suggests atĩ nĩ wĩtĩkĩtie Ngai maũndũ marĩa ũramwĩhokera. Your faith is so big, and so you are watching your life and your doctrine because you know God is coming. Paul is saying, watch your life. Menyagĩrĩra mathugunda ma ngoro yaku. Thĩinĩ wa Proverbs 4:23, amu mathugunda macio nĩmo mathondekaga mũtũrĩre waku. Guard your heart. Menyagĩrĩra ngoro yaku. Nĩgetha tũgĩtonya mwaka ũyũ na tũgĩthiĩ na mbere, tũrathiĩ na andũ moĩ marenda kĩ. Ta rĩu nĩkĩ mũrenda thikũ ici bote kĩrĩma-inĩ? Mwĩhingĩte na niĩ mwathiĩ kwa andũ a Ngai. Ta rora ũrĩa mũriganĩtio mũrĩ mwathiĩ. Ũrathiĩ kũ? No mwaka ũmenye wathiĩ kũ kĩrĩma-inĩ. You must understand wathiĩ kũ wĩ kĩrĩma-inĩ. Wainũka ikara thĩ, andĩka maũndũ macio. Marĩa matarĩ ma kũhoerwo tigana namo. Maũndũ ta ma roho wa gũkũ atĩ rwagĩ na hau na nĩ mahuti matarĩ mateme. Thiĩ ũteme mahuti we. Thiĩ ũteme mahuti na banga ũcine mahuti. Ũhoro wa kũhoyaga atĩ gũkũ gwakwa ndimenyaga, ma niĩ pastor nĩ hataga nyũmba no ngoraga thaa kenda gĩko gĩcokete. Hingaga mũrango we wa nyũmba yaku. Nĩ rũhuho rũhurutaga mahuti magacoka nyũmba. Gũtirĩ mũgango ũratũma maratathi mahurute gwaku. Nĩ rũhuho rwa Ngai. Oya maratathi cina na ũhingage mũrango, kana akorwo ndũrĩ na floor itaga karotũ tũmaĩ. Ngai nĩ aroka, Ngai wa floor thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Praise the Lord. Tũroiga pastor kĩbanda gĩakwa rĩ, andũ matigũraga, mokaga mahĩtũkĩte hururu. Gũtirĩ andũ mathiaga hururu, andũ mageraga magũrũ ũguo magathiĩ harĩa. Banga marigũ maku wega, curia nguo yaku wega, ĩkĩra kabaũ kega, kĩbanda kĩu eheria ikũnia rĩtarũkangu mũno, thondeka karatathi kega, gathondeke, andĩka kaũndũ hau. Ona koragwo wĩ mũtheru wĩ hau, ikara wega hau, tondũ angĩkorwo ndũngĩkorwo wĩ gĩbanda-inĩ ũkĩigĩte oro ũguo na ũratrustĩra Ngai supermarket, ndũngĩhota brother. Ũrĩcionagĩra view sasa supermarket. Wĩbange ta mũndũ wĩna kĩoneki onakorwo nĩ hau ũrĩ kwa ihinda rĩrĩ thĩinĩ waku tũtikũĩ. Ngai nĩ agatũma tũkũmenye wĩ kũndũ kũngĩ kwarie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Praise the Lord. Harĩa Ngai akũigĩte akorwo nĩ kabaithikiri kahure wega rũcinĩ, kinya tũwaya tũu tũhure wega, ngari yaku mĩhurage wega, tiga gũthiaga na ngari na no ũhote gwĩka ũguo. Thondeka maũndũ maku, gacuĩrĩ gaku kacanũre wega, kaige wega. Maũndũ angĩkorwo wĩna ka lipstick wĩhake wega. Watch your life. Praise the Lord. Watch your life. Nĩ ũrerirĩria, nĩ ũrenda kũhika, ndũkĩikare wega sister. Brother, akorwo he mũndũ ũhana ta arahika, ndũkĩmwĩre ikara wega. Ona mũthuri waku mwĩthondekere wega, mũtumia waku mwĩthondekere. You know, watch your life all round. Be somebody. Atĩ andũ kinya no maconfusage pastor wa kanitha ũyũ nawe, tondũ ũkĩte mũikarĩre waku gĩtĩ-inĩ hau Jose ũrĩa ũikarĩte, mũndũ ona no akũribayage. Harĩ handũ ndathiĩte, andũ maribaire mũndũ wa pastor wa VOG all through the program. Ũraiga ndaiguĩte stress atĩa harĩa, ngoragia karĩ kĩ ndigĩtie Jehova, ndarĩ arerwo nĩ niĩ ngoragwo ngĩhunjia, tondũ he mũndũ wĩcetete hau etereire Mwetereire Jehova nĩ arĩmwarĩria. Praise the Lord. Ũkĩrĩ na gakuo kau, ũkĩrĩ na ũndũ ũcio Ngai akũhete, ikara wega, tiga gũka wĩrekanĩtie kinya gĩthomo-inĩ. Na nĩ wamenya athuri na arĩa matuĩkaga athuri, airĩtu arĩa matuĩkaga atumia makoragwo kanitha-inĩ matherete. Ũka wega wĩ mwanake. Jose thengio mwena Peter, mũtirĩ mwega, mũkaga wega, ũgoka wega, ina mana atĩ kanamba kau no kahoywo. Praise the Lord. Na gacĩra kega kangĩtũma atĩ onakorwo nĩ scholarship ũrario, warũgama mbere ya andũ kwĩra andũ na nĩ thomaga, nĩ ekuonire ũyũ mwanake ũyũ no aheo scholarship, ũyũ mũirĩtu no aheo scholarship, ũyũ ng'ania no ikaraga kaũndũ kega ũngĩkĩhota gwĩthamba. Nĩ kũmũharĩrĩria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maroka, nĩgetha mũtikae gũtonga ũmake, tondũ harĩ mũndũ ũngĩtongio nĩ Ngai ũre we mwenyewe ũhoete ũndũ Ngai ageka. Ũngĩka atĩa? Rekei ndĩmũrie andũ arĩa mwĩ haha, hahe mũndũ ũrahoya mũtoka. Praise the Lord. Na harĩa ũikaraga rĩ, ũhambaga tũmĩtĩ, nĩ ũrikana tũgeti tũrĩa twarĩ twa mũciĩ twairigagwo na tũmĩtĩ? Mũndũ ahambaga kaũndũ keho, wonaga wahamba ũũ, ũkahamba rĩngĩ, ũgacoka ũguo, arabu kena thĩgĩngĩ, ũkamba kũhata mũbuto, rĩu wĩ igũrũ ũcaragia balance, na ihoya rĩaku nĩ rĩa ngari ĩrĩpaka gũkũ, ona ĩ Ngai angĩkũne ngari ũkũkĩiga kũ? Andũ a Ngai, ndũthondeke ona harĩa ũcuragia nguo ciaku na hau thĩinĩ. Ũratrustĩra Ngai nĩ ũrĩka shopping jeans, ũratrustĩra Ngai nĩ ũrĩkĩra thuti, ũratrustĩra Ngai nĩ ũrĩ nĩ ũrĩ ũguo ũguo, ndũgĩthondeke harĩa ũkamĩcuria. Ĩ Ngai angĩkũne, nĩwe ndũngĩrara kũu wahamba ngari atĩ wathiĩ kuona mamu gĩtarũ, na nĩ nguo wathiĩ nĩgetha ĩgĩe na security gĩtarũ, tondũ gwaku ndũrĩ handũ ũngĩcuria nguo ya mũthemba ũcio, kũraringithio mwena ũrĩa ũkoiga ũguo mũiyagĩra nguo, tondũ ndũrĩ sawa. Ambĩrĩria kuwatch your life. Praise the Lord. You are on a destiny, uko na hatima katika maisha. There is somewhere you are going. Na niĩ nginya ngĩhunjia haha, niĩ hunjagia ũrĩa wothe ingĩhota, tondũ haha nĩho ndĩrekĩra practice. Wona ndetwo ng'ambo, ndigathiĩ gũ practice na podium ya rũraya, ngathiĩ kũ deliver what they expect of me. Praise the Lord. Because I was faithful in the camp and the training center, hau ndebangĩte ũrĩa ũrĩa ingĩhota. Ũũ mũranyona ndirũ rũngĩ gũtigĩtie ngiuma, niĩ nyumire ndĩ wothe. Ona ingĩheo tiketi ũmũthĩ, ndetheca Kampala kana Entebbe na hũre injiri, njoke njũke. Praise the Lord. Njũkaga niĩ, ndoima nĩ ndoima, na ndatua kuga nĩ ndoiga, tondũ ndũĩ ũrarĩria. Praise the Lord. Rĩmwe ndaingatirwo cukuru, ngĩrĩkĩrĩria, ndaingatirwo cukuru rĩrĩa ndathire kũndũ ndiarĩ na school fees, ndatigĩtie thikũ 5 nĩgetha suspendwo, ndona school fees ngacoka mwaka ũrĩa ũngĩ the same time ya semester, nĩguo thĩinĩ wa university gũthiaga. Na ndirikanaga ũtukũ ũcio Ngai akĩmenya nĩguo ekũnjerera kwa mũtungatĩri kũrĩa ndararĩte. Ngai agĩtũma mũtungatĩri na karũgano kau rĩngĩ na ndagacokera 2020. Ngai agĩtũma mũtungatĩri nake acererwo nĩ roho wa gũtwarithia ngari ũtukũ nĩ agũkoma. You know what I mean? Ile roho ya kuendesha. Akitwarithia, agĩtwarithia ũtukũ, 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 ndakomire, nĩ gũthiĩ gũthiĩ, agĩcokaga, agĩthiĩ, agathiĩ agĩcoka, agathiĩ agĩcoka, agathiĩ agĩcoka. Rũcinĩ akĩhũra thimũ akiuga, "Niĩ ndikũhota gũka, ndaire ũru mũno, ona Pastor Kĩnyanjui nĩ ekũmwĩra, no we chairman ũhunjie nake ng'ani atongorie, Pastor Kĩnyanjui mũmũhe ihoya rĩrĩa iraihu." Niĩ ona nderwo ndathi kũhoya ihoya rĩrĩa iraihu, niĩ ndethecire gathuti gakwa o ũrĩa kahanaga hĩndĩ ĩyo na kĩrĩkanĩro. Nĩ nderoragĩra kĩrĩkanĩro o rũcinĩ, nĩ ndĩ mũtugo wa gũthoma Bible yakwa ona atarĩ kũhunjia kũhunjagia. Like this time I'm reading the Bible within 180 days from January to July. Na thĩinĩ wa kwĩharĩrĩria vestry gũgĩbangwo, tũgĩcoka tũkiumĩra haha mbere na ndĩ mũingate cukuru, no rĩu tondũ ndikĩũĩ ũndũ ũngĩ no kũhunjia rĩ, niĩ ngĩrwo kũu ta mũndũ mwathĩki, ngĩrwo, "We nĩ ũkũhoithia nĩguo pastor oigire, tondũ ndaraire wega na nĩ ũkũhoera pastor." Imenya niĩ nani tondũ ndaraga gwake ngũrũgama nake takĩ tondũ nĩwe ũheaga ũraro thĩinĩ wa rĩtwa ngwĩhokeka tu. Hĩndĩ ĩyo tũtigĩtie ihoya rĩrĩa inene nĩgetha rĩu mũhunjia arũgame yaya athũngũ ma athũngũ magĩtonya mũthuri ũrĩa ũkũhunjagia chairman nĩoĩ gĩthũngũ onake tondũ nĩ Ngai abanga mũthenya waku wĩharĩrĩrie tondũ ndũĩ nĩ ũrĩkũ. Praise the Lord. Rĩu mũthuri ũcio ngĩona nĩ aingĩria maĩ na nĩũĩ athũngũ matigũkĩigwo thutha, marehagwo straight haha mbere ũguo mang'etheire mũndũ ũyũ akiuga niĩ nyonanie ũrimũ wakwa mbere ya athũngũ gũkũ nĩkuo ngũmenya kana ndirĩ mũthomu no ti rũraya. Mathiĩ makiuga atĩ, "You know where I worship, idiot," nini. Ah, mũthuri ũcio nĩ mũthuri mũgĩ, akĩngora akĩnjũria, "Pastor, ithe tiwe ũtũraga kĩnjabi ũgĩhoya aya nĩwe ũrera ũhoro nĩ niĩ ngũhoya rĩu?" Na niĩ ngĩmũririkana, na ũririkane pastor ndaraire wera ũkĩmũhoya. Rĩu ndĩ harĩa niĩ ngĩwoma. I am telling you the truth. Ndahunjirie First John chapter 3 1 to 4. Ndirĩ ndariganĩrwo tondũ nĩho ũhonokio wakwa wokĩire. Ndĩ mũingate cukuru kiuga gũtirĩ kũraguũranĩrio ũrĩa gũgaikara Jesu agĩcoka, no Johana aratwĩra no nĩ tũĩ aguũranĩrio tũkahanana nake Jesu. Ngĩona mũthũngũ oya guoko ũguo. Mũthũngũ oigire, "Ĩ baba, kiugo kĩu nĩkĩo gĩakwa." Na niĩ ndĩ mwena ũyũ ngiuga, "Ĩ Jehova oiga nĩ ekũndĩhĩra," tondũ niĩ ndĩrona kĩoneki kĩrĩa ndĩ nakĩo. Niĩ ndĩrona o kũrĩa batiĩ gũthiĩ, ndirona haha tũrĩ tondũ already ngoretwo ho na hatindĩhĩire ũguo. Mũndũ wothe ndamuona ndĩrona kũrĩa tũrathiĩ. Praise the Lord. Mũthũngũ ũcio akĩambia kũrĩra. Rĩu ĩndũ ndahũraga kĩ nake Ngai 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 ahingũra mũrango waku ndangĩgũconora. Niĩ ndaragia gĩthũngũ ngehũgũra kana nĩ gĩakwa tondũ Ngai akũrathima marĩa akũrathima. Praise the Lord. Ngĩhũra injiri ngĩona arutaga kacibũ akĩambia kwĩgiria maithori. Ngiuga nĩ kwĩrira arerira tondũ ndarĩ andeithia. Ngĩikũrũka harĩ we, ndirĩ mũndũ mũkĩgu. Praise the Lord. Ngiũka haha rĩu ndĩ haha nĩho ndendaga kinya gũthiomera school fees, Jehova, tondũ gatagatĩ gakwa na mũtũrĩre mwega no gĩthomo kĩngĩandeithirie na nĩ nyingatĩtwo ndirĩ na mbia. Ngĩhũra injiri tũkĩrĩkia na nĩma nona niĩ nĩ ngwĩbangĩte wega na gakuo gakwa ũrĩa kahana na kiugo kĩa Ngai nĩ ngũthomete ngwĩigĩte wega atĩ Ngai angĩtũma ũteithio wakwa ũhetũkĩre hau mandingĩũmiss. Ũguo athũngũ acio rĩrĩa mokire ndiacarĩrĩirie kiugo atĩ twambie kũbicana na mũthuri ũcio atĩ ĩ ndikwĩharĩrĩirie ũraregete kũnjĩra tene nĩkĩ wahũrĩrwo thimũ. Tiga complain, this is the opportunity.